Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro thaa ithatũ. Gwatinda ndĩa na mahoya matũũra-inĩ, a Kenya makirikaga gacũmbĩrĩ ka mambura ma Christmas. Etikia a kanitha wa EACC&S Dakaine gũtugwo na kanitha mwerũ nĩ bamĩrĩ ya mũikarĩri gĩtĩ wa Royal Media Services ndagĩtarĩ SK Macharia. President Ruto kũria mũng'ethanĩro ũtige kũmũhahithia, Odinga agĩthing'ĩrĩria wĩigĩrĩrĩki ũtongoria-inĩ. Na twĩna riboti ya mwanya ĩgiĩ mĩtugo ya mĩrĩre metha-inĩ. Ngatho cia mwanya maya nĩ mohoro maitũ ma Inooro thaa ithatũ. Merry Christmas, kagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inooro TV. Mũtori itu na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia, niĩ ngetwo Jabi Wanjaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ gwatinda magongona kanitha itiganĩte, atongoria a ndini makigereria aĩtĩkia mũtaratara-inĩ wa bata wa mambura ma Christmas. Mũingĩ ũtigĩtwo na kĩbarũa kĩritũ ya gũtigĩrĩra nĩ marũmbũyania na arĩa matete mwĩhoko, kũgayana oro hamwe na kũiga thayũ hĩndĩ ya mambura maya. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ aratarĩria. Akristiano magĩkũngũĩra thigũkũ ya Christmas thĩ ng'ima kanitha-inĩ wa Katoleki wa Holy Family Basilica. Arũmĩrĩri mekinyĩtie kwamũkĩra ndũmĩrĩri ya kũririkana gũciarwo kwa mũhonokia Yesu Kristo. Ĩrĩa ĩhunjĩtio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ diocese-inĩ ya Nairobi Philip Anyoro. Kiugo thutha wa kiugo, etĩkia makĩgererio mũtaratara wa bata wa mambura maya marĩa mahanĩkaga o mwaka. Let us enter into the new year as a moment of us Kenyans as united as we are, praying for peace and more peace in our country. Wenyihia wa Kristo kũiguanĩra tha gũkua mĩrigo ya arĩa hinyĩrĩrĩku kumana na ũritũ wa mũtũrĩre nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa atongoria a ndini marekereirie kũrĩ etĩkia. I want to wish the government and all civil leaders and all other leaders in the country, especially the families, God's blessings. I want to assure them of our prayers in the church and cooperation as we continue supporting and helping the needy Kenyans, especially because of the economic situation that we are in, and also the natural circumstances, calamities that have hit us, so much so that many of our Kenyans, fellow Kenyans, are suffering in the peripherals, for example, Marsabit, Lodwar, and all other semi-arid areas. Kaunti-inĩ ya Nyeri, mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoleki diocese-inĩ ya Nyeri Anthony Muheria orĩtie a Kenya makĩria atongoria kwa gũkua rũmena rwa ũteti mohanĩre na maririkane arĩa hinyĩrĩrĩku. Na kĩrĩa kĩngĩ mũthĩnjĩte no tũkariganĩrwo Kristo no ũcio, Kristo ũcio arĩha na arĩ arĩa athĩni, arĩa matarĩ na nohoti, arĩa mena ndwari, arĩa maracaya, arĩa acio ũcio nĩwe Kristo. No koni tucemanie nake kĩroko na ndigana kũmũhe kĩndũ, ndigana ona kũmũgeithia na kũmwĩra wĩ mwega kĩroko nĩ Christmas, Merry Christmas. Hihi nĩ Kristo ũrĩa mũtigaine nake ũrĩa hihi maracaya tondũ mwana wao nĩ mũrwaru na gĩtanda-inĩ kana arĩ thibitarĩ-inĩ na ndigana kuona mũndũ wa kũmũmĩrĩria. Ihinda rĩa kuohanĩra aiko harĩ mũrũ wa maitũ kana mwarĩ wa maitũ tũrahitanĩtie, ndĩmwĩre mwarĩ wa maitũ, my brother, my sister, tũiguithanie nĩ tuohanĩre. Agĩkorwo harĩ mũndũ mũrahitanĩtie mũrigainie, ũmwĩre njũĩ ng'ombe ciaku nĩ ciarĩire mbembe ciakwa, no reke tũiguithanie, tũtigũcoka kũrũana. Nakuo kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral mũciĩ-inĩ wa Nairobi no nyĩmbo cia gũkũngũiya gũciarwo gwa gakenge. Mũtungatĩri Canon Sami Wainaina akĩririkania etĩkia thayũ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata makĩria. The first thing that we must truly thank God for is the peace that we have enjoyed. Peace sometimes is taken for granted, but peace is such a costly commodity that we must always protect, and that is usually the essence of Christmas.
Ino nĩyo Christmas ya mbere kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ Akenya macokereirie kanitha-inĩ kwa wĩingĩ gũkũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokia Yesu Kristo kũrũmĩrĩra guoya wa mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Uma muthenya wa ndĩa na gĩkeno a Kenya magĩkũngũĩra muthenya wa Christmas icagi-inĩ ona matũũra-inĩ. Mĩcĩngũ ya nyama na cabaci ĩgĩathana rĩera-inĩ na kũngĩ. Ĩndĩ ona amwe magĩkũngũagĩra mambura maya, angĩ magũikarĩte o metereire andũ mangĩ makuatha maume na njĩra kũmatwarĩra kĩndũ mangĩruga kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Wambui wa Macharia arĩ na riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Kaharo mwena wa Mũkũrũ-inĩ nĩkuo tũcerete mĩciĩ-inĩ igana ũna kũnyitanĩra na ikari makĩria rĩa kũrũ mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas. No mĩciĩ-inĩ mĩingĩ ya kũrũaya gũtiuma na ndogo ya kuonania kũrĩ na mwĩhoko wa ndĩa mambura-inĩ maya, kuona matirĩ na ũhoti wa kwĩgũrĩra irio iria kaingĩ cionekaga tarĩ cio cia mambura ta mĩtu ya ngano kana nyama. Akuĩte kamũtu harĩa nguaga na ndiko kau tũkũrugagĩrwo na ndiko mũkwĩragwo mũrugĩrwo ngakĩigua rĩu kĩu githĩ to kĩheo kĩa Ngai kĩrĩa kĩronekire na kuma kũrĩ ũyũ rĩ ndũgũkĩigua nĩkĩo ngũthondekaga na nĩ ũgũkĩigua nĩ gũkua na arĩ gũgĩkua rĩ gũkĩrĩ kwega tondũ rĩu tũtiũĩ harĩa irionekera tũrĩhe. Amwe ao marĩ na ciana ciao irio nacio ciganĩire atĩ mũthenya ũyũ no mone kana mage ũrĩa mangĩkũngũĩra. Mwĩhoko wao mũnene ũrĩ kũrĩ andũ a wendi mwega arĩa mangĩciria kuma na thome na kũmahe gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra. Ningĩ mũgũnda ũyũ wake rĩ ndũrĩ na indo ndũrĩ kahũa karĩa andũ mangiuga nĩagũkĩgetha kahũa arĩkĩona gĩa kũrĩa ndarĩ na ng'ombe arakama koguo tũmathĩna twa ng'aragu no tũkamũthindĩka mũno na kũrora tũmathĩna tũu mũno na ngagĩkiuga mũrathimwo na mwaramĩrio mĩhaka nĩ ũndũ wa gwathĩka tondũ mwathĩkĩire Ngai na mwathĩkĩra arĩa mamũrutagĩra mamwandĩkĩte. Moritũ ta maya nĩmo matũmĩte andũ a wendi mwega gwĩkinya njera-inĩ ya Chuka gũkũngũĩra noho arĩa marĩ kuo ona kũmahe kiugo kĩa mwĩhoko. Today we are here to celebrate with the prisoners, and it's good, it's important that we remember them during this moment. Na mũthia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya irathĩro, bamĩrĩ iria igũmĩirwo nĩ thĩna wa ng'aragu nĩigĩte na gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra mambura maya thutha wa ũrũgamĩrĩri wa bengi ya KCB na ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Narok kũmatuga na irio cia mũigana wa ciringi mirioni 1. To the very needy families who are hard hit stricken by drought. I know there is need for food items to support human life and give them some comfort to have expectation for a happy living in future. Kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre ona marũrũ marĩa makoretwo kuo ma ng'aragu, andũ no marahinyĩrĩrio magayane kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo na arĩa hinyĩrĩrĩku nĩguo gũtigĩrĩra andũ othe nĩ mona mweke wa gũkũngũĩra mambura maya ma thigũkũ ona kũmahe mwĩhoko makĩambĩrĩria mwaka mwerũ wa 2023. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Pope Francis nĩ ahinyĩrĩirie bata wa kĩrĩndĩ gĩa thĩ gũtĩana, kũgitĩra ihoto cia ciana na arĩa hinyĩrĩrĩku na kũheana mwĩhoko kũrĩ arĩa morĩtwo nĩguo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ. Agĩtongoria igongona rĩa Christmas gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa kanitha wa Gatoreki thĩ yothe Vatican, Pope augĩte nyota wa mbeca na wathani nĩcio ikoretwo igĩcũngĩrĩria mbara mabũrũri-inĩ iria kaingĩ hinyagĩrĩria atumia na ciana na kwagĩra kĩene kĩheo kĩa muoyo. Men and women in our world and their hunger for wealth and power consume even their neighbors, even their brothers and sisters. How many wars? And in how many places even today are human dignity and freedom treated with contempt? As always, the principal victims of this human greed are the weak and the vulnerable. Let's remember that it's not truly Christmas without the poor. Without the poor, we can celebrate Christmas, but not the birth of Jesus.
Dear brothers, dear sisters, at Christmas, God is poor. May charity be reborn. ti umwe kana eri manatukanirwo mekwambiriria ku mathiete mikawa kana micii marabatara kuria na tuhiu na iciko. Arugi na ataramu a mathomo ma utungata mikawa-ini marauga kwi maundu mundu angika riria araria mamurehere giconoko, no hihi ri ni mutaratara iriku mundu agirirwo kurumirira riria araria kundu ta guku. Jenga wa Wambui ni ahariirie riboti ino. And during a meal consumption, we have 3 plates that we use. Thukuru-ini wa mathomo morugi no tungata mikawa-ini University ya Zitek Ruiru County ya Kiambu. If you're taking rice, you're taking meat. Turacemania na arutwo mehotorete mathomo-ini morugi ugi uria ugacoka kumahotithia gukinyaniria iroto ciao ta kwandikwo mikawa-ini gatu bururi-ini ona kana kwiyandika. Ni turona he bata wa andu gwithomithia na guthomithia andu maundu maya tondu reke huthire kiugo gia githungu gutiri kindu gicongi totari na kindu gitagwo table etiquette. Mumitugo uria mundu agirwo ni kwi behave, uria mundu agirwo ni kwi kari aki mukawa-ini restaurant-ini niguo ukorwo na mitugo iria miagiriru thiini wa mukawa. Mamwe ma mathomo maria marathomithio muthi ni uhuthiri wa thani tuhiu undu umwe no ria magirirwo guciara metha-ini. Mundu ni akinyaga metha-ini ugakora hena indo nyingi muno ono kamba kuigwa tote kuria tondu ni urigagwo niki ukuhuthira na niki ukuoya na niki utekuoya. No undu uria wa kawaida ni ati riria wathi metha-ini wakora indo ta ici cigirirwo metha-ini, hindi ria wareherwo irio wanjagia na kiria kiharaihu nawe kuma mwena uyu wa metha tondu mikawa ino minene isavaga irio mithemba mingi mithemba 3 na 5. Koguo wanjagiriria na giciko kana kahiu kareke mwisho wa metha ukite wingirite na indo ile cibangitwo na thiini wa metha niguo kireherwo irio ciaku cia mwisho. Indo irio rihuthira ni ici ci haha mwisho tondu okorwo ni ukurehagirwo gathufu, okorwo ni ukurehagirwo ga salad, wanjagiriri na ici ci mwena uyu wanja na ici ci mwena uyu wanja ukarigiriri na ici ci haha gatagati na nicio iririkia uria irio iria uriria ci cia mwisho. Turataririo ati riria wakora thani ci njario to kwaro ikoragwo ciaritwo amu he ndumiriri murugi akoragwo akigeria gukinyeria murii mbere yarite. Uthiaga ugakora andu angi mundu anyitire tari icembe aranyita ni tari muti oka gutema, koguo watu akuruma irio igekatia igaitika ciothe. Koguo turaiga kahiu gako gakanyitwo uguo niguo professional way ya kunyita kahiu gakuria. Ungirora guoko gwakwa ndikanyitite na ngaiga kiara giki haha na homa o undu umwe niguo ndatua kuria no kahiu gakwa guoya njikire irio ciakwa homa-ini ndiciikire kanua hatari kindu kiraitika metha-ini kana thani-ini. Kigeranio kia uhuthiri wa tuhiu na iciko twarutwo tu gikoragwo kirituheire ona matura-ini kwi marauga ni unduire wokire na muthungu mundu arekwo ari uria ekwenda kiria kioneka. Ninyerete iciko kana moko ndingihota guria na iciko icio. Ndi ndathi no ni ndathambirio moko ndiahotire kuria na iciko icio. He ni kahiu gatiratinia mucere urari na giciko gaitika wothe riu nona riu ni stress. Ndi ndathie no ria mbere ni ndarigirwo guthiaga ati nä ngå kå waheo boka waheo boka no kaheo gä ciko na kaheo kahiå karigwo atä rä ngå kå na nä hä tinia kawerä gagä rä ro rerwo kä manjä re ndä na moko ala rä u wekire atä ndarä ire no ndarä randi tondå maita maingä rä nä marä a yaumaga thani gä kagwa thä okorwo he gå ka iciko igä rä ire ona kaba gwä thama moko ici ni stress maciko merä ni å rå me na gä ciko na mwena na mwena å yå nä mä noga ndå rarä mä noga ona kaba gwä thama moko rä ona kuhana uguo marauga kwi maundu andu mekaga mikawa-ini ino riria mararia makimenyaga kana matekumenya no ni maundu mangirehe giconoko. Ori matiria
na gĩciko na matiũĩ ũhoro wa huma nĩ kuuga atĩa ndi mathambie moko marenda kũrĩa ta gĩcagi nerero huma kahiũ no kahiko gakorwo gatu ndinyigirite ngareherwo no icio ni ndino mendikire ndahũthira either ndithambe moko kono korwo ni homa yuko ni kindu gikuhui nona ta chips ndugutheca na homa okorwo hena homa ni kindu kiratheceka nacio ũguo no ici ingĩ tũhiũ kĩrĩ tondu nginya na kahiũ kau gakorwo gatu atigitinia kindu no mundu uma kana mundu angiuma mikawa-ini iri ikoragwo matura-ini noke mukawa toyu wa gikiro gia 4 star kana 5 star hoka ni maundu megie mirire ri uthiaga atia na mbere hoka mikawa-ini meingĩ ya kĩrĩu ona kana mĩciĩ ũkoraga thani na iciko ciarĩtwo arĩa matungataga gũkũ makiuga tirĩ mũndũ manatukanĩrwo mekwambĩrĩria kũ makorete irio na iciko mĩthemba ĩtiganĩte tukoretwo industry no ihinda iraihu na nĩguo tũkinyĩte ona ithuĩ tũgĩthi college rĩ tũrutagwo maũndũ maya tondũ ndũngĩhota gũkorwo ũkĩonia mũndũ ũngĩ na we mwenyewe rĩ ndũĩ ũrĩa ũbatiĩ gwĩka ikinya gwa ikinya rĩ mũndũ agĩrĩirwo kũhũthĩra iciko na tũhiũ tũtũ atĩa rĩrĩa wareherwo thubu wanjagia na gĩciko gĩkĩ nĩkĩo gĩa thubu na tũngĩrora gĩciko gĩkĩ kĩna shape funny kia round nĩguo watahia thubu tondũ ũkĩrĩ liquid ndũgũitĩka nĩ harĩ kĩrĩa gĩkoragwo nyũmba gwitũ na nĩkĩo gĩkĩnjigĩte haha rũgongo na no ũrigwo ndĩkĩigĩte haha rũgongo nĩkĩ tondũ gĩkĩ kĩa nyũmba gwitũ nĩ gĩa kũrĩa matunda na gĩa kũrĩa keki ĩrĩa twĩtaga dessert tũke haha he ici ingĩ haha ndĩna kahiũ kena shape funny na homa ici maita maingĩ mĩkawa ĩyo nĩkĩhũthĩkaga kũrĩa thamaki kahiũ gaka ũngĩrora ti kogi tondũ thamaki nĩ horo mũno koguo thamaki mũndũ ndabataraga kũhũthĩra ona hinya mũingĩ gũtinia koguo gaka nĩ kahiũ ga kũrĩa thamaki na homa ya kũrĩa thamaki gaka nĩ ga kũrĩa nyama ga kũrĩa ngũkũ na homa yako gaka nĩko ũkũnyita nĩgegũtinia nyama wega mũno kĩrĩa restaurant gaka ũngĩtinangia kwa thamaki yaku nĩ kũburabũrĩka nĩkĩo gaka gakorwo ga kũrĩa nyama na gagũgũteithia kũrĩa irio ici ingĩ kũringana na ataaramu ũrugi ũyũ nĩ ũndũire aciari mangĩambĩrĩria gũthomithia ciana ciao cirĩ o nini mĩciĩ-inĩ makĩria ta rĩu tũrorete kĩmera gĩa thigũkũ andũ makĩrĩanĩra hamwe ta bamĩrĩ amu bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri thĩinĩ wa Afrika maũndũ marathiĩ macenjetie na gĩkĩro kĩnene ithuĩ rĩu ithuĩ twarĩaga gĩtheri na ona nĩ ũkũrĩa na moko kana mũkimo nĩ kũmũra mũraikĩra haha ũguo mũkarutia mũndũ ũguo ciana ithathatũ ikarutia ũmwe haha ũrĩa ũngĩ haha ũrĩa hangĩ haha kana mũgagĩkĩra thani mũndũ agekĩrĩrio gake ũkarĩaga na moko na kuguo nĩ maũndũ macenjetie mũno for the better na no wega tondũ andũ nĩ marelaxire you can do things your own way ti ũndũ mũritũ na nĩ ũndũ tũngĩikara tũkĩgeragia twĩ mĩciĩ-inĩ itũ to nginyagia tweterere rĩrĩa tũgathi mũkawa nĩguo ũhote kũhũthĩra hũma na kahiũ twaiga wĩ mũciĩ no ũkarugaga ũkageria kũhũthĩra hũma na kahiũ na within no time nĩ ũgũkorwo menyerete kũhũthĩra indo icio na tũkageria rĩrĩa tũrarĩanĩra na tũranyuanĩra tũkorwo na mĩtugo ĩrĩa mĩagĩrĩru mahinda ma kũrĩa make use of that dining table andũ aingĩ me dining table no gwĩciria matimĩkaga use of it ikaga set up rĩu nĩ atumia ũrera ĩnĩ wĩkega set up hwaĩ-inĩ ruga wega ndinaiga hau ũguo na cutleries mũthee akiuma wĩra rĩ ũmwĩre ũmũthĩ tũrarĩa na cutleries it becomes a routine ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui ũndũ organized thĩ ng'ima ĩgĩkũngũĩra thigũkũ ya Christmas na wa Kristiano a kanitha wa ACCNS mwena wa Ndakainĩ Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a no kũrũhia mararũhia thutha wa kũheo kĩheo kĩa mwanya kĩa bungũro wa kanitha mwerũ ũrĩa wakĩtwo nĩ chairman wa Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia mũnini wake Gathoni Macharia na famĩlĩ yao. Ndagĩtarĩ SK Macharia akĩte kanitha ũyũ arĩ ta njĩra ya gũcokeria aikari a Ndakainĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũmũnyitĩrĩra kuma tene. Mwangi wa Maina auma igongona-inĩ rĩu na nĩ aharĩirie riboti ĩno.
Nĩ kanitha mwerũ wa African Christian Church and School ACCNS Dakaine Gatanga kaunti ya Murang'a ĩtĩkia marĩ na gĩkeno mama thutha wa kwamũkĩra bungũro cia kanitha mwerũ ũrĩa wakĩtwo nĩ chairman wa Royal Media Services Dagĩtarĩ SK Macharia, mũnini wake Gathoni Macharia ũnyitanĩri-inĩ na bamĩrĩ yake. Igongona rĩrĩ rĩanjĩrĩirie na mahoya na ciugo cia irathimo kuma kũrĩ moderator wa kanitha ũyũ Jeremia Ngumo. Thutha ũcio igongona rĩa gũcokeria ngatho rĩambĩkwo rĩrĩ kanitha ũkũiyũrĩte ki aikari a Dakaine magĩkenera ũgemu wa kanitha ũyũ. Dr. SK Macharia oigĩte nĩ kĩrĩko ahingĩtie kĩrĩa erire Akristiano wa ACCNS atĩ nĩ akamakĩra kanitha na nĩma nĩ arĩkĩtie kũhingia. Tuokire tũtarĩtie na mama na haha shashi o mũthenya toyo wa Christmas. Tũgĩthoma about 3 years ago. Ngĩheo kamweke ga kwaria. No ngaria na ndiamenyaga ũrĩa wega ndĩroiga rĩ. Niuga ndĩreciria nĩ ngũmomora shashi ĩno yanyu. Ndĩmwakĩre rĩngĩ. Ndĩmwakĩre shashi model. Tondũ shashi ĩno no ĩrĩa woro-inya ciakirwo tene mĩaka mĩingĩ ona rĩrĩa twathomaga primary school. Mwakire waguo na indo iria cihumbĩte riri nĩ cia kĩrĩu gũkinyanĩria matanya ma etĩkia a kanitha ũyũ. Everything that is supposed to be a perfect building, a modern building, it has modern equipment including audio, ati nĩ mũrĩhotaga kwaria na mbica mũkahũra cianyu gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ kuo na ti shashi nyingĩ ũngĩkora the facilities iria ciĩkĩrĩtwo. Dr. SK augĩte akinyũkĩtie ikinya rĩrĩ arĩ njĩra ya gũcokeria Ngai ngatho na gũcokia guoko kũrĩ aikari a Dakaine nĩ ũndũ wa ndũgũ ĩrĩa matumĩte kuma rĩrĩa arĩ mũnini. Aikari a Dakaine nĩo macangire ciringi 1,400 iria ciamũhotithirie gũthiĩ Rũraya gũthoma. Ũndũ ũrĩa njũĩ andũ a Dakaine manjĩkĩire mũnene mũno nĩ kũngania tũgĩthiĩ Rũraya twetagio ciringi 4,000. Baba akendia indo ciake akĩona 1,200 na 1,200 cioimire kũinithia andũ ndaci haha duka-inĩ yetagwo ya Ifram ĩmwe na ũmũthĩ ndĩrĩ nokwenda. Famĩrĩ ya Dr. SK Macharia nĩ ĩcokeirie ngatho wa Kristiano wa kanitha ũyũ nĩ ũndũ wa kũmwĩhoka na rĩu nĩ arĩkĩtie kũhingia kĩĩranĩro gĩake. Nĩ kũndũ kũingĩ ũngĩthiĩ kũũria wĩke ũrĩa ũrenda na andũ meke atĩa marege. Thank you. Ndamwĩraga atĩrĩrĩ reke ngwĩre werire andũ atĩrĩrĩ ati ona angĩkorwo atarĩ ho kana niĩ itarĩ ho kanitha no ũgathiĩ na andũ na mbere. No ndakiugire atĩrĩrĩ akorwo atarĩ ho na Gathoni akorwo atarĩ ho mbeca iha. Nĩ muona ũguo na akiuga ũguo nake Ngai nĩ wa magegania. Ngai nĩ atuĩte atĩrĩrĩ tũkarĩkia na tũke na mĩheane na tũmĩthomere mĩaka mĩingĩ. Ana mama mũthenya ũngĩ ũkaha mama akĩnjĩra atĩrĩrĩ na andũ a Dakaine nĩ magũtĩĩte tondũ rĩrĩ ũkamera na kanua atĩ nĩ ũkũmomora shashi yao na hatirĩ mwandu mwandĩkanĩire na ũkamĩmomora na magetĩkĩra ũmomore na hatirĩ handũ makwĩrire wambe ũige mbeca. Ũrũgamĩrĩri wa kanitha ya ACCNS hamwe na Akristiano wa kanitha ũyũ mamũkĩrĩte kĩheo gĩkĩ na ngatho nyingĩ makiuga nĩ magegetio nĩ ũtana ũyũ. Heo kĩa goro kĩrĩa gĩtũhete kanitha mwerũ wa kĩrĩu, kanitha tũgũkenera na kanitha tũkũraha ũtugi wa Ngai. Na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa Dr. SK Macharia na makĩria nĩ ũndũ wa kwĩrirĩria kũruta wĩra wa Mwathani na njĩra ya kũheana kĩheo ta gĩkĩ. Nĩ atũrĩte endete gũteithia itũra rĩrĩ na nĩ ateithĩtie maingĩ to maya
ona he secondary ya bata na niwo mikinyiti hau riu kuoguo aracoka rauga chachi niyo kiambiriria kia maundu ki mothe ndona atari undu gakinyanira no ni ati undu ucio urakinyanire kwa ihinda ria mwaka umwe koguo twina ngatho nyingi muno Ngai amurathime. Gatoro-ini ka mothe naguo kanitha ucoketie ngatho kuri family ya Dr. SK Macharia na njira ya kumutuga na thenge igiri. Kuri aikari a itura ria Ndakaine na makiria ria mathomaga kanitha uyu wa ACCNS gutire kiheo kinene gia kirithimathi mangironire tiga mwako wa mamilioni ma mbeca uria Dr. SK Macharia cokete na mucii kumacokeria ngatho ni undu wa uria manarugama nake. Ngiribotera Inooro TV kuma kanitha mweru wa ACCNS guku Ndakaine Gatanga kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũcokereria. Na tũgĩcokereria thirikari ya Kiambu ũnyitanĩri na bũrũri wa Poland kwanjĩrĩria cukuru wa gũthomithia njĩra cia kũng'ethanĩra na mogwati. Top Care Lounge Kenya turakuhe burime weka booking ya 100,000 Juja Phase 37 thogorane 595,000 only thimone 0708 000 999. Ona gutuika mwaka uyu ndwagite moritu maguo reke gaturumega giciaro tugayane kiria kinini turi nakio na andu akuru aria mari na mawathe o hamwe na aria hinyiririku na uguo ni kuma methaini ya mohoro ya Inooro TV jitago Wanjiku wa Kimani na ngakwendithiria thiguku njega ya Merry Christmas. Feliz Navidad. Rotire gogo muthe. Ruinagwo Christmas Day. Haya, atere. Isi ndio ndio ndagima mareta kamata busi kamata shopping voucher. Eni, iti sio ndagima maraugira macokeri investors ao ngatho na Christmas. Wagura broti yothe kwa ndagima nĩ ciraheo. Eni, na wona waigira ciringi 50 ukaheo shopping voucher. Wona waigira ciringi 100 ukaheo shopping voucher uteno na borime. Na pesa cia thimu 0740 388 Nikuga na gweka. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mabura maku ma thigũkũ nĩ magĩrithie makĩria. Kenerera discounts cia magegania kuma gwa View Sasa na athiriti ayo. Wĩgwatĩre discounts cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 50% harĩ indo itiganĩte kuma Pwani Oil, Unilever na Optica. Hũra *87*5# kana scan QR code ĩno o rĩu wĩgwatĩre discount yaku na coupon hau. Redeem supermarket-inĩ o yothe ya Naivas na matuka mangĩ marĩa maranyita itemi. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Waithira iki wanogerera uguo nyumete kuonaga burodi wa John wakwa arangũrĩire nona kaĩ gũkĩrĩ bara kota iguĩte ũhoro wa Zani Properties nĩ ndia mĩgũnda na kũrĩa marakwenderia kwĩna maĩ kwĩna thitima kwĩna kanitha kwĩna macukuru no wona haha thĩka nyita barabara Garissa Road hetũkara address hau hetagwo Sarama naguo mũgũnda naguo pote baraite mĩgũnda ĩyo tũramendagia na thogora wa ciringi 600 ma 50 rĩu tũramendia na kĩ 550 na rĩu rĩ tũngĩmonera kũ ndwarie na arĩa nene harĩ
ithuĩ twĩtagwo Zani Properties Limited, koragwo kũrĩa Capital One Plaza bypass ya Kamakis. No ũtũcerere wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0711 082 526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri tigũte. Peltans Institute of Business Studies ne college ehotanĩire harĩ ku impact skills kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Arutwo makegwatĩra skills cia mitindo ya kisasa ya njuĩrĩ na ũgemu ta fashion show with African fantasy style, bridal hairstyle, nail technology, School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Hotel and Catering Management, Automotive Engineering, Information Technology, ICDL. Intake Nerathie Nabere, Oka, Kiambu Town, Peltans Plaza, Thika, Limuru, Naikuru, Githurai 45, Thibone 0706 21 2101. Peltans Institute, your excellent center in technical training. Shabiki.com is all about the game. Playing live. It's all about the number of goals. Half-time markets. Correct scores. Handicaps. Double chances. Corners. Goal scorers. Penalties. And full-time results. Shabiki.com is all about you. The fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Najua kuwa mnaweza do more na Direct Line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia Direct Line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi no maachia Direct Line. Omera, what about my palatial residence? No maachia Direct Line. Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct Line. Every day is sure. Do more. Ajia gukinyanĩria kĩroto gĩaku na kũingĩra Tibbs College Thika. Tutongoragio nĩ wendo na tũgakũhe kũndũ kwega gwa gũthomera. Nakĩo gĩthomo gitũ gĩgũteithagia wone wĩra na ihenya. Nĩ wĩharĩrie kũhĩmbĩria mĩkĩre gũkoraga nĩguo ũgarũre mũtũrĩre waku o hamwe na mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Ingĩra Tibbs College ũmũthĩ tondũ nĩ ithuĩ njĩra ya rũciũ rwega. Oregi nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto erĩte atongoria a mũng'ethanĩro matige kũmũhahithia, akĩmera kĩrĩa areka nĩ gũthondeka mũthingi wa wonjoria wa bũrũri atige kwĩhoka mathirĩ. Thutha ũcio anjĩrĩirie gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho mwena wa Eldoret, Ruto augĩte ekũrutĩra mũingĩ wothe wĩra icigo-inĩ ciothe bũrũri-inĩ hatarĩ mũthutũkanio. Haron Njoroge wa Maina nĩ woharĩirie riboti ĩno. Muthenya wa Christmas, President William Ruto anyitanĩire na aikari a kaunti yake ya mũciĩ ya Uasin Gishu, taũni-inĩ ya Eldoret, igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho nĩ kũmũnyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku, igongona rĩa ndini ngũrani. And women. President akinyũrũria mbũkĩrĩra cia mũng'ethanĩro, akiuga arakorire bũrũri mũtondo-inĩ wa mathirĩ na rĩu arenda kũũhonokia na njĩra ya kũngania magoti. So wale wanajaribu kuniharakisha, mimi nataka niwaambie mosmos, polepole. Wacha tupange kwanza uchumi wa Kenya iwe on the right footing. We cannot continue kujenga uchumi wetu tukikopa pesa. Mũtongoria wa bũrũri agĩcokeria mũingĩ ngatho nĩ gũtabania gĩthurano gĩa thayũ, augĩte gũtungata bũrũri wothe hatarĩ mũthutũkanio. Na mimi nitajenga katika msingi huo kuwaunganisha Wakenya wote na kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya
bila ya kujali misingi yoyote. Kwa hivyo watu wa hapa nyumbani tunawaomba, wakati mtaona rais hatapata nafasi mingi kufika hapa, mjue kando na kazi na jukumu la taifa la Kenya, ako na jukumu ya kuleta amani katika Afrika Mashariki na pia katika hii kontinenti letu la Afrika. Na maombi yako ya kwanza na baraka ya wazee ilifanywa katika uwanja huu wa Eldoret Sports Club. Nani alijua mwenye anauza kuku anaweza kuwa president wa Kenya? Nani alijua? President ni alirikanĩtie arĩmi meyandĩkithia nĩguo makaheo bataraitha mwaka-inĩ, oho akimaririkania mahande mĩtĩ. Ndio sisi wote tuchangie kuhakikisha kwamba tuko na mazingira ambayo itatupatia mvua. Oho nĩ ahinyĩrĩirie atongoria a bũrũri wa Sudan ya mũhuro manine ngahĩha bũrũri-inĩ ũcio. Jana, kwa sababu ya shida tuko naye kubwa kule South Sudan, tuko na watu karibu 50,000 tayari wameingia kwa makambi, wengine wamepoteza maisha yao na wanahitaji usaidizi wetu. Hadwini Hainoro TV, jitago Harun Njoroge wa Maina. Mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ni arugite nyumba cia ihoero akiuga imwe ni ciahuthikire uru ni ateti gwitheria hindi ya bururi urabataraga mwerekera mweru. Akiaria ari kanitha-ini wa Anglican wa St Peters Nyamira kaunti-ini ya Siaya, Odinga augite ona gutuika kuri atongoria a dini marugamire na murugamo wa oma hari bata wa nyumba cia ihoero kuregana kaimana na wara wa uteti kuhuthira uru kigongona. Julius Karaithi wa Munene niwe oharirie ripoti eno. Kanitha-ini wa Anglican wa St Peters Nyamira kaunti-ini ya Siaya nikuo mutongoria wa Azimio la Umoja wa Kenya Alliance Raila Odinga ekinyetie hamwe na mutumia wake ro hamwe na atongoria angi gikaro-ini kiria huthirite kwendithiria a Kenya thigũkũ njega ya Christmas. I want to take the opportunity to congratulate Kenyans who have made it today. We also want to send greetings of Christmas and also best wishes for the new year for all our people in Kenya and also the people of the world. Hindi ya igongona riri Odinga onekete gukirira utongoria wa nyumba imwe cia ihoero ni gwitikiria ateti kigongona-ini kwihura rukungu rwa waganu atongoria a dini meroreire. Government programs should be given in government offices or political platforms, not in the churches. So the churches not to disgrace the pulpit. Now politicians use the churches for purposes of political agitation. Arauga na gutuika kuri na atongoria amwe a kanitha marugamire na kihoto mbere hindi na thutha wa githurano kuri na aria maureanirie moko-ini ma turianime. What happened on the 15th of August in our Brazil was shameful. When we saw the church standing in front of cameras and trying to sanitize a very flawed process. Odinga ni okirire thirikari irathana kurumirira kwa kurehe kionia gya kwambatira gwa thogora wa muturire. Now the government in Nairobi must now live to this reality that 100 days are over. This journey is not going to be easy. If you're populist, the hustle of hand is a populist agenda. It's not supposed to give people meaningful ways of trying to make lives bearable. Mutongoria uyu athing'iriire guthina mbere na kambeni yake mwaka tukite ya kuya Kenya mwerekera wa kurunga thirikari. Girifotera Inoro TV, jitagwo Julius Karaithi wa Munene. Na tugicokereria andu ethĩ Kirinyaga kũria taranda ciao itambũrwo ĩrĩ ta njĩra ya kũhũrana na mĩrimũ ya meciria. Top Care Lounge Kenya turakuhe mburi me weka booking ya 100,000 Juja Face 37 thogora ni 595,000 only thimũ ni 0708 000 999.
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edit aria mohigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituye ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Christmas ino Lesedi Developers marenda wigire kiheo takariganirwo nikio maragwitira Broti Prime cia 40/80 Muthara hakuhe Thika Town na cia kilomita 1 tu kuma Muthara Primary School na urenderio na ciringi 750. Ino ni Christmas offer. Ta imagine Broti ya 40/80 Muthara na ciringi 750 e Christmas offer. O Broti ena ready title deed no go transfer. Wariha ukaneo title didi yaku na thiko mugwanja. Site visit ni o muthenya. Ko book site visit SMS kiugo Muthara kuri 23934 o ringi tuma kiugo Muthara kuri 23934. Wihike ndukahitu kuone offer ya Christmas. Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Top Airlines Kenya turakwira asante nego twarana na izwe 2022 ugatua Top Care moshie waku mwe hokeku wa woigithia na reu twina funga mwaka na ploti campaign buroti cia juja phase 38 totina getia ginya 595,000 Joska Kangundo Road ne 395,000 booking ya migodeno yeri ne 100,000 ugetekirio gwaka hau icio ingi turi kanire hura thimu 0708 000 999 Tosherero iro Greek Towers. Top Care ne mushie waku mwe hokeku wa woigithia. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality udurio tumite mehoko muno ni aciari kothi ni cia hoteli hamwe na uthaka nake murutwo thomeire Deakin College ni aregurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira macerere campus iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka Wagware 46 iguru ria fegi ya cooperative mahurire thimu namba 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. We've got you covered. Jumamothi ya tariki 24 mweri uyu Maxland Hotel kuria Juja City Mall ni makuhareirie mugithi mwaki ni ugacanjamurwo ni aini Gothita Evans Di Matthew, Maguakio ina Shiko Babe, Kibs Kifathini agakorwo kuo nake DJ Charo agutukanirie rwimbo guku kanywaji na nyama choma ciagirite ikarikia kuingira mwago-ini uyu no cuba igire tu cia njohi ndukanatire Maxland Christmas Eve. African Village
stage ma blue ne Cultural Center ina vimta ya Bomas of Kenya na ino ne project ya Equity Premier Land Solutions Limited. Kote GMW radio 4 million kare ha deposit ya 1 million na weka booking ukashokerio tigiti wa shilingi 20,000. Holiday ino rehe familia ya kumalidi ni guo mone muonere mwero wa maudu mawojoria. Masherere malidi kungevera Equity Bank kana Spa Mall Thika Road 3rd floor suite T3. Dimone 0724 564 910 na 0710 816 000. Orege ne twacokereria murimu wa meciria kuri mbeũ njithi ukoretwo ari thina munene guku bururi-ini aingi ao makihugukira unyui wa njohi uhuthiri wa dawa cia kurebia na amwe kwiruta muoyo na niguo kuhurana na thina uyu kaunti-ini ya Kirinyaga mbeũ njithi makoretwo mubango-ini wa kuonania taranda ciao kugeria kuiheana na meciria kugeria kweherania na meciria moru ende taranda ici kaingi ni ciagaga gutambũrwo. Boni Wathuku ni aratariria. Hĩndĩ ya monanio ma taranda cia mbeũ njithi kaunti-ini ya Kirinyaga mwena wa Mwea, ritana rĩa kũhũrana na mũrimũ wa meciria rĩgĩkĩrĩrwo makĩria kũrĩ andũ ethĩ arĩa morĩtio kwĩyaragia nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ. Ũboro ũyũ wa mĩrimũ ya meciria nĩ wingĩvire mũno na tũruga no nginya twingĩre Kirinyaga mbeũ njithi tũtuĩke ma kũmanyita tũmacokanĩrĩrie bamwe na nĩguo matige kũthũka hakiri ni undu wa kwaga bandu mangikorwa mari. Mbeũ njithi amaugĩte atĩ namba nene yao makoretwo makĩgerera mathĩna maingĩ na gũcũngĩrĩra thĩna wa meciria kumana na kwaga mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Kwina mathĩna ma teenage pregnancies Kirinyaga County, koguo ũrĩa tũngĩkaunta maũndũ macio nĩ gũkorwo na events ici occasionally ketha tuhote kwarĩria andũ anini na ketha tuhote kũma-empower na kuhakikisha atĩ talent iria menacio nĩ tuona ũrĩa tũngĩmateithĩrĩria ketha tũkinyũkie kabere. Ona thengia gũkorwo na taranda kĩrĩa magĩte nĩ mbeca na mũndũ wa kũmanyita guoko, rĩu makĩũria thirikari ya gĩbũrũri na ĩrĩa ya kaunti kũmanyita guoko na njĩra nene na gwaka ceceni ya kũndũ kũrĩa marĩthiaga gũthomera. Twina umati ona kaunti kwina kigina kiria kuretengeretwo kia youth reke kimakinyire aria mekuthoma mathome aria marenda kutwarithaniria, yani we want to train our talent ngetha tugie mbeca twirugamire tumane na ndawa cia kurebia tondu ndawa cia kurebia turanywo ni undu kana youth maranywo ni undu wa kwaga mwiboko na maisha. Mbeũ njithi amongereirie atĩ taranda ciao no imatware kũndũ kũraya mũtũrĩre-inĩ na kũmateithĩrĩria kwĩyaka. Meciria mbeũ njithi no njuge kĩrĩa gĩtũmaga kĩmanyite thĩinĩ wa meciria nĩ tondũ mũndũ ũcio ena ũndũ wĩ thĩinĩ wake, no tondũ ndarĩ na mũndũ wa kũmũnyita akaona ta gũtarĩ na wĩra angĩhota kũruta na akagĩa na meciria maingĩ, ũgakora nĩ kwĩna njũragano nyingĩ, kwĩna ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia, no mũndũ ũcio angĩonire mũndũ kũmũnyita njara hĩndĩ ĩrĩa kĩheo gĩake akĩmenyire na gĩtuĩke gĩa kũmũteithia nĩ ekũhota kwambarara na ahote kũhũrana na ndawa icio na maũndũ maingĩ magĩrĩre kũhĩtũkĩra kwambarario thĩinĩ wa iheo ciao. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa kaunti ya Kirinyaga Njeri Maina akiuga atĩ thĩna wa meciria harĩ mbeũ njithi nĩ ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrorwo na kinyi. Na nĩ njũĩ mbeũ njithi nĩ makoretwo na maũndũ macio, nĩ ũrakora andũ nĩ marauma thukuru magakora gũtirĩ na mawĩra, magakora matirĩ nginya na access to funds iria mangĩiga biacara, na nĩkĩo tũra launch the Hustler Fund, na niĩ nĩ njũĩ atĩ going forward nĩngũkorwo ngĩnyitĩra mbeũ njithi. Next year tũgũkorwo tũkĩ-launch initiatives cia kũthomithia andũ na kũhũrana na mental health, SGBV na nginya teenage pregnancies. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Na tũgĩcokereria anyiti itemi mathako-inĩ Naivasha gũcakaya gũtiganĩrio gwa kĩharo kĩa Naivasha. Top Care Lounge Kenya turakuhe mburi me weka booking ya 100,000 Juja Phase 37 thogora ni 595,000 only. Thimone 0708 000 999. Ho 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 Jesu ni mujare wenga ihaya imukuri bitu. Ungirora haha hatirĩ na mbũri ona ĩmwe ya mwatĩ. Ici nĩ ndũrũme theri iria tũcagũrĩte, tondu wona wetĩkĩria haha hakorwo hena mwatĩ ũgũkora mbũri yaku ĩrĩ na ciara kĩndũ kĩrĩa standard ĩrĩa ũrenda. Farena urona haha niyo irekirwo rami nĩ thirikari, nĩ wetagwo na Nyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no gũreka ithano,
no gureka 10 nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Orege netwacokereria tugithi na mbere ni ati anyitite miruhonge-ini rwa mathako mwena wa Naivasha ni moretie ministry ya mathako onyitaniri-ini na ministry ya migunda county-ini ino imureke uhoro wigie kiharo kia mathako kia Naivasha kiria maugite ni giatiganeirio. Kiharo kia mugunda wa eka 28 kiaheanirwo ni kambuni ya Delamere miaka ya na hau kabere kirigia gukuriria taranda cia mathako cia andu ethi mwena ucio. Aningi gwa Nyamu ena riboti ino. Otiga ngumo ya ugendi gicigo kia ubunge kia Naivasha nikiuikaine na kuruta njorua cia muthako wa mubira wa maguru kuri irabu ngurani cia maguru bururi-ini. No ona gukiri uguo anyitite miruhonge-ini rwa mathako mwena uyu rugite njorua ici no cingihe na ciambatire ngathi ona makiria indi kiharo giki kia mathako gutiganirio ni undu uhingaga athaki. Hindi iria turanda guthi guthaka thukuru ni makorwo mena occasion na ringi turahetwo priority ya FKF tuguthakira hau tutire na second option ntandu kiwanja ta giki ugu tutingiuka gwikira mishuma ntandu mishumera tukorwo nayo tukorwo ya timu imwe tukuhoya gitweke fence gikorwo gikiwanja fence onoko gitithwe ko theini mundu wothe agitamani akamenya kiwanja kiu kinene. Na ni undu wa kwaga mitaratara mikinyaniru ya kurumbuia kiharo giki kihuthikaga ni muingi ta njira ya riuniro kuma tauni ya Naivasha guthie barabara nene ya Naivasha guthie Naikuru angi magikihuthira kiri kiharo kia urutani wa gutwara ngari na nduthi. Lori ngari andu ke othe mageraga stadium na goal post cieheragio ni athaki ona manogete tondu macitiga hau already ikoragwo ithiete na ciathiire gutiri undu ungi ukoranago ningi ni twike harambenge ya kugura goal post. Arafu ningi kiwanja giki orona uria murona ngari nicio cirahitukira nyingi na mutingihota guthakira handu ngari cirahituka tungiheo kiwanja ta giki uguo challenge ya cukuru no ethire ntandu nginya orona ithiru ta ma coaches no tuthiage go tap in schools haria marathakira tukathie tukaoya session tukambiriria kuma uplift. Kwanagia ngucanio yakinyire igoti-ini gatagati ka anyitite mia mubira wa maguru Naivasha na aigithia aria matwikaga mendaga kwigwatira gicunji gia kiharo giki na cira watuirwo gicokerio muingi undu uria anyitite mia ya moritie ministry ya mathako kuingirira na gutigirira matanya maria matumite kiharo giki kiheanwo ni makinyanirio. Yarika portion nikarika portion kanini na chairman nikari 4 acres riu networagia tukuga atiriri ematangiaka ki stadium 4 acres iyo tutwaranage nayo already we have the stadium. The issue was 4 acres. Agikoro president ni aratwendera ithio tukoro twe World Cup ithio ta andu ana Naivasha ithio tukuhoya niguo tukoro twe well prepared tuheo kiwanja giki tuhote kurehe ciana ciothe haha niguo tukineana aiko he mundu ra represent Naivasha akoro aumete na ena capability ya kuingira the World Cup class na tuhote kinya guthie to the best level we can even final. Anyitite mia ya metikitie kiharo giki kingithondekwo na gitwike ta stadium iria ingi no kiguciririe ona ukuria wa itura riri kuhitukira eroreri a mathako. Kiribotera Inoro TV njitagwo Aningige wa Nyamu. Na hau ni hota gutirihira mohoro maitu ma umuthi ma Inoro tha ithatũ. Merry Christmas na ndina ngeithi ciganona he mundu witagwo Njoki na Gitemi me kuria mwena wa Kairi. Merry Christmas airetu othe ahiuhu ndeigua othe mathameire mwena wa Kawangware. Merry Christmas. Family ya Mwangi kuma kuria mwena wa Dimaine Karatina wa Kadi na Gashanja me kuria mwena wa Dimaine. Mundu ogwetwo Maina na wa Boy akuma kuria mwena wa Olympia. Ni maraigwa andu maraima gina diaspora magathi kuria thigo ko Dimaine. Hena mundu wetagwo Esther onake kuria mwena wa Dimaine. Hena mundu ungi urajetagwo Imelda Wajiko ajira nyendithirie family yake yothe Merry Christmas. Na mundu ungi ogwetwo Eunice wa Mwangi kuma mwena wa Thika. Na ke mundu wetagwo Onesimus
Onesmus akoragwo guko guo thutha wa kamera anjira ndimugeithirie jeshi yothe ya Naivasha kwa Beni na atikire undu ungi. Merry Christmas and a Happy New Year. Ngai atuhe Christmas njega na andu mathina mbere na gukungwira me hamwe na family na arata na ngumutiga na tafarira ya njera-ini citu mugie no tuko mwega. Ngai atukinyirie muthenya wa rucio tucemanie haha metha-ini ya mohoro ma Inoro hwaini. Mutauritu na njira ya cieko ni Wangari wa Macharia, nie getwo Jabi Wanja. Ugie no tuko mwega. Tafarira ya njera-ini citu umuthi iramurika rugano rwa mwanya muno rwa Jamila Abdi uria wi njera-ini ya atumia ya Rang'ata riu akigutha miaka 10 njera. Tumaka condemn muda ya miaka 3 2016. President akatangaza watu wa condemn, akawatoa kwa kinyonge, akatupatia life na safu kifungo ya life. Sina dedi, lakini dedi yangu iko na Mungu. Uyu ekirite nguo ino tondu ena gaturwa njera. Imepewa hii nguo kulingana na discipline na kureform. Nikiona jambo mbaya ambayo istahili kwa kisheria ama kwa mambo ya chera, naambia madam, mtu fulani anafanya hivi na hivi, ni kustahili. Hii nguo ilivalishwa 2019 mwezi wa 4. Sasa ikawa ni trust. Hakuna tofauti na wafungwa wengine, isipokuwa tu sasa mimi nakaa tofauti kando na wenzangu. Sisi tuko na nyumba yetu na hawa sasa wanakaa na yani domu ile kubwa, wanaishi kwa holi kubwa na sisi tunakaa different nao. Haya, wakati wa chakula sisi tunapika yetu kama trustee, tunajipikia yetu, tuko na freedom ya kufanya kitu ya yako yenye unataka kukula, unakula vitu kama hizo. Jamila oimete bururi turigainie wa Uganda na rauga njera ithiete na mbere na kumuritohera. Hata kama unakula hiyo nyama, hata hiyo kuku, imaanisha ati uko sawa. Chuni kitu kidogo tu hiyo freedom. Hata ile lale njaa uko raia lakini uko freedom. Lakini hapa hata ukule mzuri, hata uchipake, hata ufanye nini, hakuna uzuri. Familia yako iko mbali, watu wako wako mbali. Unaona wengine watu wao wanakuja kuwaona watoto wao na wewe kitambo wako. Kwa mfano sahi watoto wangu tangu nifungo wa makucha tu mara 2 peke yao. Kulingana kwenye wako ni mbali. Nisi pali penye wanasema wataweza kucha hivi. Hata wakikucha hakuna kwenye wataka. Kwenye watarara aidha wakucha usiku walale kwa basi. Asubuhi wakucha wanione tena waamuka warudi. Tamenya okite bururi-ini wa Kenya kuruta wira wa nyumba na wira-ini oro uyu wa nyumba noho egubangira njama ya kuithia kwa mumwandiki. Iko pahali nilikuwa maitwa kazi. Niko ndrakiti ya miezi 2 tu. Wale watu wenye waliniitia hiyo kazi ni wale tena walinitumia. Kaniambia kwamba hii nyumba iko na pesa mingi. Tutafanyaje ndio tupepe hii pesa? Sasa wakati wa hapo wakaanza kunipangia. Wakasema wewe usikaa mchinga. Chukua pesa iko kwa hii nyumba. Tuende. Kawaambia itachukua aje. Ati sisi tutakwambia vile utachukua hizo pesa. Ule mtu mwenye alinileta hiyo kazi ni kasini yangu. Na yeye tayari amachuone na wale watu. Wakora, waisi, na waisi wa bunduki. Tathikiriria uria ngero iyo yatafanirio. Kweli tukaenda, watu wakakuja, tukapanga siku. Kaenda kuonesha watu kwenye nafanya hiyo kazi.
kwa siku kidogo tu. Ni kweli wakati niwaonesha wenyewe wakashuhudia, wakasema hii nyumba iko na pesa. Nikawaambia mimi sijui kwenye hiyo pesa iko. Asema sisi tunajua vile tutatoa hiyo pesa. Enyewe walikuja wendo wa asubuhi. Wakaingia. Hata mimi mwenyewe wakaniichake sasa. Ikawa hata sasa siwajui, wanijua. Haya, wakachukua ule kilina mwenye tulikuwa tunafanya naye. Wakamuuliza wapi room ya bosi wako? Tukapanda juu ya korofa, akasema ni hapa. Kweli wakaingia, wakatoa huyo mama. Sasa huyu kilina huyu kilina hakukua kwa hiyo mpango. Sasa mimi ndiye nilikuwa mpango na hawa watu na wale wenye nashirikiana nao huko nje. Wacokire kunyitwo atia na mwanyitirwo nao? Huyo mama wakatunguka nayo kwa nyumba wakichukua hizo mali. Hiyo pesa wakati walichukua, sikujua ni pesa ngapi walichukua. Na sikujua ni vitu gani wa mapepa. Jua watu wakati walichukua hiyo mali walitoka. Na wakati walitoka wakaniichaka hata mimi mwenyewe sasa, wakaniweka kwa kali yao. Wakanipeleka pale inaitwa Wangike. Wakati walinifikisha Wangike, wamanifunga leso kwa macho. Walinitoa tu kwa gari wakanitupa kwa kichaka. Sasa wakati walinitoa kwa gari wakanitupa pale kwa kichaka, wakaenda. Wakaniwacha hapo. Mimi karutu kwenye nilikuwa naishi. Sasa sikuweza kurutu pale. Juu nilikopa watanishika. Hata wenzangu wenye niambia wakasema usirutu huko. Watakushika. Weka utafuta transport uende nyumbani. Sasa wakati wa kutafuta transport niende nyumbani ndiye nishikwe niachakiwa. Sio kukawia kitu. Pesa? Hiyo pesa mimi nionea tu kwa chat sheet. Kaambiwa waliiba dola, wakaiba simu, wakaiba nini, vitu kama hizo. Na gold. Lakini sio kukula hata ndururu. Sasa hawa simu zao walitupa. Wakukuwa na hizo laini. Hata mimi mwenyewe nijaribu kuwapikia simu, huyo kazini yangu, simu yake ikukua, ilikuwa mteja. Hata paka leo sijawahi onana naye na sijawahi ongea naye. Rugano ruru nĩ gĩthomo kĩnene mũno ũrĩa ngero cia ũici itabanagio nĩ aruti a wĩra mĩciĩ-inĩ yao nĩ ngunyanĩro. Ni hali ya shida ilinifanya. Sikupenda. Hata mimi mwenyewe nakaanga inakaa kama inaotanga. Sijaamini kama ni mimi na sijaamini kama niko jela. Juu ni kitu sijawahi kufanya maisha yangu. Shida ni kurupu. Mnakutana na mtu unafanya wapi? Nafanya pale fulani. Na hapo kwenye unafanya uone kitu tuende tupepe uende ufaidika ya nini unateseka na kazi kama hii. Pepe pesa mara moja na uende uchenga maproto ukaa kama fulani na fulani. Hiyo spirit inakukujia. Na kweli unaenda kufanya jambo kama hiyo. Na kwa saa hii vile mimi naongelea hapa, enyewe nikitoka raia itaelimisha watu wengi sana. Matakiri inafaa. Tuko na hizi nyumba zinaitwa, yani ukitafuta mfanyakazi unaendea hapo. Yes, kwa agent. Na huyu agent ndiye atakuhakikishia huyu mtu. Huyu mtu maybe huyu agent ameenda kwa huyo mtu amafanya survey. Amaangalia paka amafika kwenye huyu mtu anafika na amauliza kabisa huyu mtu ako hivi na hivi. Maybe hata huyu atakira akikuja kuchukua huyu mfanyakazi kwa huyu agent ataweza kumuelezea full member bila huyu mtu ako. Lakini wenye sisi tunatembea tu kuulizia kwa gate nataka kazi. Ama mnakutana na rafiki yako anasema wacha nikupeleka kazi pale fulani, nisikia mama akiuliza kazi mfanyakazi pale fulani, twende nikupeleke. Hiyo ni shida kabisa. Sana shamba boy na house girl wako kitu moja. Leo oyo no kwirira arerira. Ate saa hii nikitoka raia, wale wasichana wenye wanafanya kazi za nyumba,
wale wenye itakutana nao itasiti sana kuwaelezea. Wasijaribu kama anapata hata hiyo 10,000 ama hiyo 5,000 akaa naye, na Mungu atamfungulia njia, atakuja kufaidika. Asione kitu ya boss, asione amawacha hapo laptop, amawacha hapo simu ya pesa mingi, amawacha hapo koroti yake, aseme wacha achukue aende auza apate pesa. Aongoje chenye walioelewana na huyo boss, amupatie na aistika naye. Kama mimi saa hii maseke chera, sijalea watoto wangu nijue utamu ya watoto. Inasikia mbaya sana. Lakini kwa hiyo yote inashukuru. Jetagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Marua ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuo. Kiririkano kia mwendwo nĩ ire Naomi Njoki Mbũgua. Ũmũthĩ nĩ mĩaka 25 kuma rĩrĩa woimire thĩ ĩno. Roho waku, wendo waku mũingĩ na mataro maku itũrĩte ngoro-inĩ citũ na gũtirĩ hĩndĩ igathira. Nĩ ũraririkanwo nĩ ciana ciaku ciothe, tũcũcũ na tũcũkũrũ twaku, bamĩrĩ yothe na arata